guteithia gutaukirwo ni haria turi na haria twerekeire. Asante. Ngeithie muthikiriria wa Kameme FM ni wega muno ni gukorwo uri mitambo-ini mahinda-ini maya nigetha athuria mage gutirithia wega na makamenya mahinda ta maya ni mekubatara kuibaibiriria na ndagiuka kumathairira tuthie na mbere na gukuhe uhoro uria guikaire. Na Friday twari na mugeni kule gwitu kaunti ya Murang'a. Tulikuwa na mgeni ini tatuhe uhoro ucio mama alitutembelea ni twacereirwo ni Martha Karua. Njokerie muikari wa kaunti no ngatho muno ni undu wa kwiyumiria na njira nene muno maugaga ndendo kumuona ndimuhurire smile ndendo kumuona rehi matho ucio tumuone tukirutia kuria kiria-ini tugiuka tuthirurukite ni twahutirie constituency ya Mathioya tugiuka Kangima tukigera Kiharu tukiingira Maragwa ni ithu acio tugiuka keno ehutagia Maragwa na kahutia nginya Kandara tugiuka uguo ni twatigire twageithania haria mwena omwe wa Kigumo na kuria tacerire wega riu ta Kigumo thiini na kuria Gatanga tungiuga ndahutirie wega viuri no ari cera ringi maiguo ri ithuĩ twatindire tukiigua wega na ni kire kiangenagia muno ni mbeu njithi uka kuona walikuwa nakuja kuona masa ni mayukitie ndeto eno mbeu njithi ni mayukitie ndeto eno ndunaigua rwimbo ruria riu maraina ate nasikia sauti ya Martha marauga ni saa 6 no tuinaga rwimbo ruu ri tondu ndwicia guka hindi yo akiri mukuru biu ndaruiguaga rwimbo ruu ri twaruinaga tukiinuka mutindire kirathi mutindire ona toinaga turugamite gwiciria kiria ya mwico ngukia mwico tugagira gate-ini akoroti hanyuja sasa ni saa 6 na tukera mwarimu ndaiguire mbeu njithi kiuga mathina kwa heri mami nioka kana nyuma mwanyu mutietanaga mwirore mami ni amenya kwina maugaruruku mekuoneka na ndironire hindi yo rathiururukaga mbeu njithi kiuga atiriri riu maundu makiagira ni riu tuna mami muci mami ni arihotaga ku understand mami noe wahe atu mathina nginya turi utangihota kuhe baba wanyu ta riu ri ithuĩ tene kugurirwo na hitekire njugei riu guo ya tarukari ndungihotire kwira baba riu ni tuge riu kwanja riu ya thiini riu no nari hetu mathina twa thiini mutangihotire ku discuss na baba wanyu mu discuss kana ukera mamu wanyu ona kuri maundu onaga budget-ini ya mutheri ndarabangira wega biu na mamu wanyu ni kuhota ku understand atiriri kindu kiu ni ukibataire biu kabendie gicogo muirie muthia goka sadi kana thia kombe haria nduka-ini no gathina kau kahi koguo riu mbeu njithi ni ndirona ina mwihoko na ni ramenyire atiriri riu ni yagia na muteteri mwega ni yagia na mundu ukuhota gutaukirwo moritu maria makoretwo namo uhoro wigie wagi wa mawira ni yagia na mundu rikaraga thi uguo riu akamathikiriria wega mutongoria na mutongoria tu mutongoria wega tu thirikari-ini uguo ni kuga atiriri ni marona riu hena utheri mbere ya kahinga ati riu ndumera tuhindanire haha viu ati ni twathoma na twaga mawira riu covid ni yoka yathukia riu mabiacara ni kwagia na uhoro nginya iganda iria turehokaga ni ciambiria kuhingwo iria ingi twambiria kuigwo ni ciagia na sizing down ni ciambiria kufuta andu riu kurahindana piu riu maronire kautheri goka kamweneni maragia na mwihoko ndiraigua andu amwe maroiga gender ti agenda na makiuga uguo ri ukaugaga ni wega muno tondu mauga atiriri mona mutongoria woka matino na mutumia pase tondu magiuga riu marore na ritho turia kurora mutumia ri he muini witago haha wagithire winaga akauga atiriri ainaga akauga wa mukore traffic police tia kumurora haha coka na guku riu ungigwa mundu uroiga uguo ri rora the positive side ati now we have a strong leader who believes in reforms tuna mutongoria wegatu tuonete agikinyukia makinya maigana no tungata-ini wa thirikari gutetera ihoto cia bururi gutetera ihoto cia mundu gwitwo Martha Karua ni akoretwo agitetera muno ihoto cia ekuirwo aria oigaga ni maraheo ihera mbere ya magereirio gicungi-ini kia mundu etetere na arorwo wega biu kana ni mwihia kana ti mwihia uguo ri turarora horo wigie mutongoria ukoretwo
akionania kwenda bururi kutetera kukuria na kwenda wirugamie no wigie kurwa na ungumania mutongoria ungienda resources cia thirikari ithiage haria hagireire gwika uria kwagirire na gutumirwo andu aria magirire woka mwena uyu ngiri warora mundu ucio kugaga uguo ri ucoke oho umwire okorwo ekororaga uhoro wa gender ti agenda akienda kunyururia ri urore kana ni mundu utiite utumia guo mwene tondu horo wigie athuri mahinda-ini maya aria mari utongoria-ini atongoria arume gukorwo makiyukia kunyitanira wobici-ini cio tungata wa thirikari na atumia ni kuuga ni mariu ni matamburite ati atumia matiukaga tucindane atumia matiukaga matukire atumia matiukaga gututeithiriria moneke nio gutukira atumia mokaga tunyitanire tuteithie society tuli hamwe tuteithie matura tuli hamwe tuteithie bururi tuli hamwe na riu ithu atumia ungiturora ri iyo no tutiro ndongeru turauga tugeretie muno kugaga thie mathukuru-ini muonene ithu ingi ingira kuria post secondary school murore mukore ne ithu ingi thie kuria andu mareka degree yake ri mukore ne ithu ingi thie murore kuria twaheo mweke wa gutungatira mukore ne turahota ku perform at its best na ukore honge-ini nyingi iria itungateirwo ni atumia ni tukoragwo tukigeria gutheria giko kiria tukorete na hau thutha riu tutirahota riu kwihugura tutingihota kwihugura turorete haha riu he matha we want to support her tumunyite baru ta mutongoria mutumia nigetha tumwikire urugari na twikire woira ati atumia no matirire mutumia uri ungi mamuteithiririe kuhuthia wira wa utongoria mamuteithiririe kuhuthia wira wa gutungatira tungihota kunyitanira oguo tuhote kurwa na ungumanio thireri kiriro kiria gikinyagira mutumia kinene muno umenye riria kwaga thayo mutumia ni ukoragwo ahinyiririkite muno umenye riria kwaga indo cia kuigana kwagia na ungumania mawira maga mbeca ciaga gukinya cia thukuru ciaga gukinya cia dawa mutumia nowe umiaga muno kugu twahota guthairira mundu witikitie mutongoria witikitie kurwa na kuhurana na ungumania ithui atumia ni turakorwo tukimenya twanina giko mwena uria wa kuria indo citu iroragira twahingura miberethi ya resources gukinya to the society gutukinyira ithui kuria turi matura-ini tweohora mathina mangi maingi muno tukoretwo twinamo tondu na kuria anake wiguaga ati mwanake aga wira atinda na kuu ringi acemania na mundu uri muhe njigua magigeta kanuthu kanyamu ka muthukia ka muthukia muonere na mwikire wa maundu ri acokaga mucii kugia nyina mundu uri uriraga muno no nyina na mutumia niwe ndangite mwana kana ni aregire guthie wira kana ni aremirwo kana ni agire guikara uri nyu mungienda ikare mutheru aremwo kana ikaire mutaratara uria mungienda kumutua ti mundu mutheru kana mukinyaniru nyina ndangimute uguo ni mutumia ucio wikarite ari na ruo runene muno riu ni twitikitie ati wona twanyitanira na mutongoria ugitwo mathakarwa ukoretwo akirwa na ungumania all along turoiga atiriri kiriro gitu ni giathira tondu resources ni ikuigana thiini wa bururi witu ni mutongu ungi imagine ungumani uria tuthomagira uko magatheti-ini o muthenya na no urona no kurakwo mavaravarari no uraikaranga ukona na ndona tari na hakuhe na hanyu handu hangrambagwo ni hacoka ri no uraikaranga ukona thirikari no ehinyiririe no kwagia na githibitari gia kuona kiaruta wira kuria Kanairo ni uraigwa ni kwaguka wa Kanairo ni gukwira uria kwina mathibitari maingi marahota gutungatira andu umuthi arwaru ri ni kuga atiriri indo cia tukinyira riu bururi naguo ni wagia thayo mutumia nake ni agia thayo agie na meciria riu mahoreru ahote nake riu gutema itemi to contribute tondu mutumia ucio ni angirendire gutema itemi hari ukurio na waitura riria ari in the family no akaremwo ni kuhinyiririka ni mathina maria makoretwo kuo na makiria kuri mbeu njithi iyo ukuona tu sayagio ni riria agitema tareke ngurie tondu we ni uronira maundu maya first hand ni tukite tukerwo kirima ni giathire kirima gutiri undu ungi kirima gutiri ruthiomi rungi igwika ni maragithiururukire na we ni ugikoretwo macinani ungiuga atia umuthi ingiuga atiriri hindi ria wi woika tu uraheana uhoro ri no utuhe uhoro wothe na tuwitikie o uguo tene riria athuri maumagira mungetho gwakoragwo na ngathiti imwe tu ya githweri niyo yakinyaga macinani ri athuri maumagira hau kuria aria mena marendio kwao mucii kwirirwo atia
umuthi kwirirwo ati umuthi radio yugiri atia tondu we ndauma na yake radio iyo emweri niyo yaheanaga uhoro mundu angiendire guka kumuhe uhoro distorted ni angiakuheire tondu nowe uraria mahinda-ini macio no ni turika kwirwo haha ni president atiriri tutige gwitiganira augire maundu meri tutige gwitiganira ni tuheane yuho ona ni aturaga atiri tige gwitigira mbeu njithi engage them tell them as it is na gatura kaundu gakeri tuambiane ukweli tuheanage yuhoro uri wama aturaga atiriri ni turekereirie rugambi rumwe tu rukorwo no ruo ruragamba ndiuka na kanyu kare ndio nikahinguraga na turu igina tutwe ko rugambi rungi riu no ruo twoi gukoretwo na rugambi ruu tukite kumera atiriri cinetwo nyingi ni cinetwo ni amo Simon cinetwo ni Peter Kigia tukoretwo tugitigira guthie kwaria na muikari wa kirima giki makiria uraigwa ruthiomi ruru turaria tukoretwo tukiaga guthie kumwira uma wohoro haria uri riu no guo wanyitanirio guo wathikiriria no guo kirima kirathikirikaga ala kumbe mulikuweko muraturekereirie turego kirima ni kihate ati ona ici ni atemwo kuria iguru na ni kienyurango na mabanga na mathano agiathi we have found it intact na turakora andu mahingurite matu ma mwiri na magoro tumahe uhoro ungi ni mwoka mukinu werago niwe woka na uhoro ni mwoka twakora muhetwo uhoro nginya haha turia turakorire jambe no irarugama Nyairobi ino irarihira andu tigiti ino irarikora mwathie ku kayore jitagwo etagwathia jitagwo igathe ni ndamurihira tigiti erega kuina rwimbo rwega muno ruria ruinitwo ni wahomo wa maingi ati ni ahetwo uhoro agathukio kiongo akona wega no athie turakorire ahetwo uhoro ucio wikirima-ini akona wega angikorwo guo niguo kuriri nobody else is telling me anything different riu arari njira athiete na ni ambirie guturukia turetana we airetu amuri moria marehugura ri magakora ni andu ngumenya muithirania na ndari ahenia na ndari ahingica na tuiria teteire kihoto giako eno ndu aroiga agacokoroka akakanjira he horo ngamwira thikiriria kagutweka mucie gatihakagwo mugeni akajoria neguo atigia hani gukuria uratuire ku kumwira nawe riu ondu na ihinda ria guo tutingirokire kuhanda mbura etari roira koguo riu mbura ne njuru riu ne ihinda ria mahanda riu kai tuthie mugo kirima gitire gundu kirathiete no ni kiratigagwo ni turaumagaraga so keep on telling us what should be said uguo niguo ndironire kirima gikiuga tondu angikorwo ni turathiururuka na tugacemania na muingi ucio no goko gatwira tuhei uhoro na ukaukorwo kiuga uria njiguaga atongoria ingi haha magiuka magakwira atiriri turathikiririe ground na ni wega muno guthikiriria ground angikorwo ndutoire kuo no angikorwo toire nao ni umenyaga riria angikorwo ground uyo ni ahetwo horo agathukio kiongo ni akunditio thumu ungigikora giita ruhuruhuru ri na ni thumu akundirio ri okuina mathi nake mwambiririe guita ruhuruhuru githitio mwethere ka first aid umwethere karia nithokire na karia turamukundia kahona akariruka akahinguria maitho akaigua ene ma ni ndiraroretio nyumba ya gukombora na kou ndingihota guthamaraga ukamwira ni tucokei mucii kanyumba gaitu gatuirio ho no ni turagathamite riu ni twahata ni twaminja tumae nduka no akorire nyumba itari timinde tene twahataga tukaminja tumae tugaita muhunu ndu akuingata iroboto ruka nyumba gaitu ni tubangite wega kogo maundu ni mahana wega ni tukamwira riu matahame kuo tarora riu kongerera hau hange iguru akimwira atiriri nginya mami wa kuruga kundu kuriku mami ni umire thoko nioka na matahani araruga igirai ku riu tuyoere o mundu itaharia o mundu itaharia reke tutithie na tugiukane tukuoya thimu yaku nigetha nawe ogwetio ro kaundu na thengi ndona mundu witagwo Mustafa wa kuria Ngarari gagitwandikira message aroiga tukumithia ndore nao marahe ugo mbeca kwa ndonga gwicia marahandagwo akugereria heckling ndikamuna kwa nod tocio diawonire no haria twarikiririo tukutomagara in fact a very sober crowd ukora andu meharirie andu mena iteo muno marenda kuyukia mugeni ucio woka andu mataukirwo mugeni ni ruwi na mathomete githweri makaigua haria tugaga mgeni njoo mwenyeji apone sasa mwenyeji ashapona no riri gatonye mama mundu uguka
kurora mundu wagire kivarua handu angiathie guthukuma mundu wathomire akiaga wira mundu toima handu ha kuroka akona kiria ngika no kumwikira ciringi imwe igiri igana rimwe meri nigetha uigiririe ucio ni mundu rathekerera na unjitikirie huthire ciugo ici kwaga kwa mawira na kwaga indo muhuko ri nituge ni wonje tondu gukiugiririo na kou ri we uma haho githukuma urio ngiuma ofisi yake urio wonire kivarua ona gia kuhe ng'ombe mairi enakio oima busy mundu uyu wona wa kuhe kindu kinini ni kwaga kwagite gwa kuroka igiti kumuthekerera uramuthekerera fiu rora wega mundu ucio roka guthekerera we gukorwo wagite wira wagite ha kuroka umenye mundu ucio the best angikuhe arikia kuyukia wathani no kiria kwire riu ni ngugwikira ngari ngutware mataoni-ini ugakiguthaga thimu na ndo ifeti tondu riri kiria arakuonia ri ti uri ingihota gusolve mathina maria winamo ni huthire thina ucio winaguo oru nigetha undeithie ni no coke wiurie atiriri riu tondu ni aheirwo hindi iyo umuthi arari aki rucio akari aki ni tuikare haha na niho twiragwo we engage tuikare thi twaranirie turania atiriri hihi ri no uraturehera dawa ya gutuhonia no uraturehera kihonia gia gutura tondu mbeca icio kaingi ona icio ciheanagwo ri ti nyingi cinukagia mutu mucii ona ti nyingi cinukagia kanyama gukoragwo ru ningi na mahuru mangi metereire monererie aria mena tubeza tu tunini haria megutugeria tukainuka tutari mihuko wiguage andu mainukirio tukuma kiugaga ni njitanire ciugo ciothe cia eni ni nani mario hau ri ningi makawaine na kou makainuka mogogetie miri na meciria manyuite makario ndige gutinda ngigithairira ruthiomi ruu koguo indo icio ndagokira nacio rucio kuru mundu ucio kiria mwira atiriri kwi mugeni uroka thii mumuthikiririe muigwe maundu maria kumwira kana ni tofauti na maria ndimwiraga thii mumuthikiririe na rucio ni ngoka munjire uria ramwirire na ni ndimuhe wakwa muringithanie mukiukire ri na ni ndirokite muthenya ucio ngiri no muraigwa ngitwarithia mathina manyu wega ucio niwe mundu uria ungimuteithiriria it is very unfortunate ati mani turerekereria mundu oke guthekerera wagi witu ng'aragu witu mundu oke guthekerera gukorwo ithui turemetwo ni gukorwo tumagarite kuma matura-ini tuthie tugathukume gutiri mundu wendaga kwaga ndathire na guku kanyenya-ini rimwe ngikora thuri kuwa macani ngimoria atiriri niki kigiragia mugaire ciana migunda makinjuria atiriri we gwatha uguo nyoike ri nikuuri tha icio nikuuri tha ici ngineraca makinjira githi ndaguthomithirie ukiumagara ukiuma mucii ithui na ithui oithira tungienda ututhondekere thogora wa macani kabona thigokage wega tumarihi tutukage wega tuthomithie ciana tutige kuhihinya na haha ciumagare onacio ithigethe mugunda naku na nima tondu ru nie ndiakite kwa baba na haria njakite ri ni hakwigurira niwona riu ri angikorwo mundu ndarahota kurehe that solution ndarahota gukurehera solution ya gukuruta gicagi aroka guguthekerera ni undu ni wikarite gicagi kiu akuhenereria kuhingice wage kuona mundu gukuonagira uria ungihota kumagara ona gaikare otherete take no goke na makari mega take na matege mangi ndege ciageira ithi atia ire itekana guku tha itono ni kuingiha ndege ngani ciageire raithi ona kuogwo ni gitege kana ugikuanage mundu ucio agakugiririria wone utheri ucio wina hau mbere nigetha wikarange hau ati angigakuhatara ringi agoko gukuhuthira ringi na hindi yo arakuhenereria na we ni uturo wake arageria kugaciria wega makiria my young people reke turore na tukaigirira maundu maya ratiri-ini urore mundu uragwiciria wega no taragwiciria wega mundu uragwiciria rucio no taragwiciria rucio na twarikia gwika uguo ni tukuhota guthondeka uturo witu wa umuthi na tuhote guthondeka uturo witu wa rucio thengio reke tutithie nigetha nguhende twero ya kambuni ya Optiven neno ni kambuni ya wendia wa migunda mena mugunda kure mwena wa Nanyuki guku ni kumaneta Nanyuki Oasis Gardens marakwira kamata plot na 349k na jira guhike ukegwatira na kuma ciringi 340 na kenda na guku no gure kuma kuota eka guthio gwo ginya eka ithano ni kundu kwega kwina maundu maria mothe ungenda makoro magukuhirireirie na the Great Oasis Gardens na Nanyuki ni barabara ine ya Nanyuki guthie
kore rumuruti ne tuge ne ndagika 15 kuma taoni ya Nanyuki giukane gukunegereria na bayathimu negetha we warie na kambuni ino ya Optiven no tukire hau no gitwire kana no levanga na draw. Of course no levanga na tuko twika draw itu ya keri uririkane andu aya turamanegereria besha gatagati ka andu 20 aturanegeria 250 oro hamwe na andu maramukira 50 iri bonus itu ya muthenya wa umuthi na no ri inukia jackpot umuthi ndugithie mpesa paybill number wikire 383838 account ugutwandikira kaundu kamwe kara gatumite wagethayo ushoke wikire 95 bob. Namba ya thimu ya Optiven 0790300007903000 SMS ni nyingi na ndenda kuayana thimu tha icio guo nigetha tuigue ona mumemba uroigatia he mundu ajira gucokeria ngatho muno ne kuria mwena wa Kikuyu. Thank you. Tondu ati araiguite ithu turendo gitoero anga tukahinguriro handu tugakiria tukaria mucere na soda tukainuka gutiro ndungi turenda. It's unfortunate. No ru naigua he maundu mangi beyond no na riu uria njira muikari wa county ya Murang'a hindiria guthio na mbere na wendo yo naguo wakuga maito wa county no ya Murang'a tiungi ni uyu gwitwo Waithera Mwithera na anyumbanire view na kura twakinya hindi ya githurano andu membunge ngateithia muikari wa county no na county ingi ciothe furori wothe gitete ruo cio ndari Kikuyu ucio ruwe Kikuyu na Kikuyu ni kuria county ya Kiambu tondu kuria National Assembly National Assembly ri waigwe gitwo national ri ni akuhangira furori ta imagine thayo wa furori uyu gikano kia furori uyu kugashira kwa murimi uria uri thiini wa furori uyu arorete iguru muikari wa county ya Murang'a arugame na barothi wa urimi muthenya wa githurano hoyagira ya ikari ya county izingi. Actually ni njui maundu ma urimi makorwo me ngoro-ini yaku fio na no andu itu ni arimi kogo no twende andu magitetera urimi kuria bunge andu itu ni arimi na huri a biashara nikio wiguaga ngitetera horo wigi agri business ona no kio wiguaga ngiuga atiriri akorwo hari kindu tugatindikana nakio kia mbere ni watho wa guteithiriria wendia wa kahua twathondeka urimi kuria murimi tondu no arime uria wothe tukumuonia na uria tukoretwo tukimuthomithia ahote kurima kahua wega atige kugatukania na indo ingi kuria thiini wona ahota gukorwo agacirithĩtie maundu macio motheri na ithio mawatho maria no nginya mathondekwo from National Assembly negie wendia mwega wa indo iria turarima ri ithio na ithio tuthie tumathondeke magacire one bururi wa ikara wega riu county iria mwitaga mwigua ngenania the county riu ni hindi kahana the county ugora atumia othe mehumbite o mena riri na ciana igithoma wega ona gutindure muci ukaigua kunuka na cere na athuri magiurume tondu ni mundu rume ni kibeti mundu rume waigua tweragwo ni njambe ngi haha ati ni mugambo ni muhuko guikara wega imagine muthuri endetie kahua wega mutumia nake karia gake gakagurwo wega ona anake itu nao magakoragwo ni mathomire ni mahota kumagara ni twa mathondekera iganda nini mona kundu gwa kuingira mawira-ini atumia aria mathiaga kuria groove-ini ni twahota kumethera ngombo kuma gwa thirikari twamethera mbeca kuma honge-ini mwanya twamethera mbeca mucoke munjire ndegeta gwothe county riu ya Kiambu ona ukaingiraga kugu nayo tuwikira kibao haria Blue Post welcome to the county. Thimu cigana na tuigua andu marauga hello Kameme. Hello korwo tebeta gatonya ni kwega muno ni nani nyoke mutumia ucio no akoya gwito Kandara ayo wa Kandara ni mwe kurigana uri aragia re ayo ka tangeruta wera although tu turamenya kana ground na ndo tembea gwetekera kwa guthie na ruhuo no tugiete tuone. Asante wajira witagwo atia? Na mugodhuo mugodhuo mukurino ule wale mukurino naona mukurino la bado kama rutire kiremba acha wakiuga wale mukurino formally sawa tokwaria thank you mugodhuo tindie thayo hello Kameme hello Gatonya cio ni wa kigogo-ini tetu Nyeri twerwo atia Nyeri tetu Nyeri tetu ni kwega Waithera yo wana atia ni kwega baba itu ndaigua waria wega au bio thank you na ni njarangithia na andu Murang'a makauga we no nginya utungate andu a Murang'a wega asanti na tuhunjie thayo na Gatonya ni ngwenda kuga atiriri uga Tara wale ngara
irona kire ku wona wegie wairago na tona kia thukangio koguo no ithira ngiuga gahora wegie mbeũ njĩthĩ yes nĩkwendana na andũ arĩa marahũthĩka tondũ ithuĩ tũrenda bũrũri-inĩ ũkorwo na thayũ tondũ ona gwathurano Kenya ĩgũtũũra ĩrĩ o Kenya andũ arĩa marahũthĩrwo tũngĩũria thirikari ateti aya maracogera kwĩrĩ yes ingiuga marehe ciana ciao na matigende tondũ nĩtũĩ harĩa tũrĩ na tũtikwenda gũcoka ho okay koguo waithĩra mũithĩrania ngwĩra atĩrĩrĩ yes ukinyire hau na wĩrĩria andũ athĩ tũhunjie thayũ na andũ a kĩgũgũ-inĩ tũikare haha tũramũigua wega mũno gatonye geithia Iva nĩ mama yes kwerwo atĩa rũciũ niĩ ndĩ na ũru mwega ngegeria waithĩra na kĩengei twagĩrĩka itagwo ndũng'wa Nyambura original ndĩgũkũ mũciĩ wa Thĩka na niĩ gwitũ kwanja nĩ kũrĩa Mũrang'a handũ hetagwo Kahumbu kũrĩa mwena wa Kĩgumo okay niĩ no nyende kũria mheshimiwa Waithĩra atĩrĩrĩ nĩ matanya mere kwenda mũno mbeũ njĩthĩ okay ihinda rĩrĩ mbeũ njĩthĩ hinyĩrĩrĩkĩire na kwaga nginya mawĩra na gũkorwo atĩ nĩ maingĩrĩire rĩngĩ ũnyui-inĩ wa njohi na rĩngĩ ti kwenda kwao okay rĩngĩ nĩ ũtongoria mũũru twathurire na rĩngĩ mũndũ ũcio rĩngĩ arĩ na matanya rĩngĩ mũndũ ũrĩa arathura rĩ yes nĩakahota gũthiĩ kũtetera okay no mũndũ athiĩ kũrĩa rĩ akĩriganĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ tondũ ithuĩ twĩragwo tumĩre na nĩ ithuĩ tumĩragia kĩrĩndĩ gũkũ ciakuhĩrĩria nĩguo no rĩu mũico twacoka gũtiganĩria I see thank you rĩu no mwana nĩ ageithio mũno nĩ atĩ nĩ ageithio nũ Chefman Chefman okay ndageithĩka mũno okay agaigua kana mũrega pole sana no kĩũria nĩ ũkũrĩtie hello Kameme mũndũ abogua kwerwo atĩa nĩkageithĩria guka kanyairwo hau na Waithĩra mũithĩrania salama ije tawo tege Jessica Silver Mystic Garage bypass rwaiye shege na Waithĩra mũithĩrania niĩ ndĩ wa harĩa Kenya njerũ ũrĩa Mũrang'a rĩu Waithĩra nĩ tũraigua na agenda njega twarĩtie nginya na mũkũrũ akanjĩra Waithĩra nowe marenda kũu okay nĩ koguo Waithĩra ndũkagũagũe na thutha waku asante sana okay thank you nyingĩ comments no he kĩũria worio agenda yaku ya mbeũ njĩthĩ yes mbeũ njĩthĩ rĩ wa mbere tũtume ndũgũ ya gũikaraga thĩ tũkaranĩria ũmenye mbeũ njĩthĩ kaingĩ okaga kwĩrwo na kũheo manifesto kwĩrwo gĩai na ihinda rĩa kuga gwĩtia na kũdemand tũtume ndũgũ tũikare thĩ wa mbere tũrore our potential talents gifts skills nigetha tũthondeke mentorship programs tũcoke oho tũrore mathenya marĩa mekuo thirikari-inĩ ma mĩthemba ĩno mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo thirikari-inĩ ya mĩthemba ĩno tarĩu thirikari nĩ ĩkoragwo na scholarships no ndakwĩra ũgatonye tũciĩroragĩra o ikĩhĩtũka cigathiĩ nĩkĩ tondũ rĩngĩ tũtirĩ na mũtwarĩrĩria kana gũtirĩ mũndũ ũratindanĩra gũtirĩ mũndũ ũrataũkĩrwo andũ acio twahota gũkorwo tũikarĩte thĩ tũkamenya kĩrĩa mũndũ eriragĩria gũtuĩka na nĩ kĩagu harĩa mũndũ angĩhota gũkinya na nĩ haremu ũrĩa ũkũhota gũkorwo abataire kũheo scholarship athiĩ agathomere kũingĩ na nginya na gũkũ nja ya bũrũri arũgamĩrĩirwo nĩ thirikari tondũ icio nĩ indo irĩ kuo mĩeke ya mawĩra ma thirikari ĩkoragwo kuo day in day out no ũhotaga gũka gũkinyĩria andũ aitũ ethĩ kũmenya mathenya macio rĩrĩa marĩ kuo mũkoragwo kũ inyuĩ mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩrĩa mathenya macio matuĩka makwanĩrĩrwo atongoria aitũ makoragwo kũ nĩgetha matũnyitithanie nareke ngwĩre nĩ kũnyitwo guoko bũrũri-inĩ ũyũ harĩa tũrĩ ũmũthĩ nĩ ũhoro na kũnyitwo guoko CV nĩ ũiguaga nĩ tũneaga mayan course yuan course nyonaga mbeũ njĩthĩ ikiuga kĩra tũnyamũ tũtũ mekĩra gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ ũrĩa werirwo nĩ yuan ko wamũnengera CV ainũka weekend ona ndakoragwo akĩririkana no agakwĩra hiyo mambo tunaangalia nĩ ũhoro na kũnyitwo guoko mĩeke ya thirikari ĩkiuma ũngĩkorwo wĩ mũtongoria ũtumĩte ndũgũ na mbeũ njĩthĩ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenya Kahumbu ndĩna anake atatũ mangĩhota kũruta wĩra ministry-inĩ na
kahumbu ndina anake na iretu atano magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩoyo matũrwo gĩthomo nja harĩa karĩti ndina anake erĩ mangĩhota gũthiĩ kũingĩra gwĩka kothi ya mũthemba ona ya mĩeri 3 moyo wĩra handũ ndĩronire twatuma ndũgũ tweka mentorship programs nĩ kuga nĩ tũkũhota kũmathomithia ũrĩa mũndũ ahingũraga maitho kũhũthĩra ũgĩ naguo aũrutithie wĩra ahote kwĩhe gĩa kũrĩa twatuma ndũgũ tuikarage tũkĩaranagĩria niĩ ndakorwo ndĩta maitũ wanyu tukahota kwĩranaga ona oni marihotaga gukinyukia ikinya na hau mbere magakoragwo makimenya mbere taru nyonaga wothe mena thimu cirahota kumaingĩria online ona o ene ni marihotaga gukwira atiriri korwo no tunyitane tuthondeke kaganda ga kuhiha maguta ma makorobia kana ma makandamia ni turonire kuria Kongo matiri maguta ma njuĩrĩ ni turonire kuria Burundi na uthikirie ndiragweta mabũrũri ma East Africa na ndiragweta ma Nyakeru ndiragweta mabũrũri twina mo haha hakuhi mena thoko nene muno tungihota guthii kwendia indo citu turathondeka guku thiini twanyitanira oguo riu nani ni wira wakwa kumenya resources ikumaku mbeca ikumaku ngathie ngagira igena iria iri ku thirikari ni nyingi muno ikoragwo ikomie ku gutire mundu uratindanira nacio ni uria andu aria marutaga wira honge-ini cia thirikari makoragwo mehangitie na mihango ingi utataukagirwo ni yake kingitiga gutungatira muingi angi nao matarahota kugia na darasha honge ingi ikoragwo ciagite darasha gatagati-ini ka haria indo iri no ria wina cio no ria ubataire hakaga darasha ya mundu wikaranitie na muingi toria tuikaranitie nake riria ngoretwo memerekia-ini akamenya mathina mao na akamenya haria mangihonera akamenya their potential na akamenya haria mangihonera gucokaniriria andu aria maumite county itu mena mabiacara ungithiururuka guku Gatonye wathi kuringaringa murango ruhonge-ini runa kiganda wona mwisho hari iguru urikora mundu ciumite Murang'a muigi wa biacara yoimite Murang'a mwambiriria wa ruhonge ru kiganda kiu oimite Murang'a no ndacoketie ndahotete guka mucie guka guteithia aidha kurehe kiganda ta kiu mucie kana kuhuthira andu aria mena githomo mari kuria thiini wa county itu kwaga darasha duike darasha ya kunyitithania our professionals na ahuri aitu a biacara mahote kurehe mbeca ciao iria mendaga gucokia county makore county na thayu ne nyitaine na kuu nikuo andu aitu ethi marihota kuonera mawira na mahote kuona kamweneni nigetha tutigayo kwaria ati ni ithu twakire rivarori na gutire rivarori ingigoka tumenye na ombe unjithirie iri kuo umuthiri kure mukonge mangithie gukuria mambiririe na gukuria kwao thegio muno gucia mathama itu ni mathira no he mundu wajira gucokeria ngatho na oiga ni wega tuthi na mbere na gutariria andu ati ni twikia maini kira tungiuga ni gitu ha no tukorwo na mugambo tondu mundu ekwena ndaragia muno kaundu kandu gatiga kwira andu mugikuuga muruira kwene ndangiuma asante sana hau turirikanagia muno na ni thegio muno ro ringi muikari wa county ya Murang'a tuthio na mbere na kuiga thayo na ndirikania andu aria mararuirira iti ngumo ya bara ndingiguteithia tondu uteti ni ukinyaga handu ukaigwa wero atiriri Gatonya nduguthakie Ngai uhe ndeto icio cianirirwo githu ndiguru ni irario bururi wothe tugathondeka ngumo yo ni ya bata na ngumo yo gathondeka ati ni ya guteithiriria ndigwiciria wa Kirere wa Kamanua kuria Kirere ndigwiciria no akene muno akihunjia ciuria andu marahuranire bara tene tuiguaga andu nginya mecinagira ngari tondu ni agikarire muno gicanga ni kiregire kumira tweherie ciaca icio cia ihinda riu na tweherie ciaca icio cia kwenda gwithondekera wagani na guthondekanira wagani ati nigetha mundu agie ngumo muingi uria uri kuo umuthi muikia waku uria uri kuo umuthi ni ararora mundu mutheru no tongoria mutheru no tungata mutheru na twaririe andu aria maratuhe support tumere atiriri nita ni ndoithira mwithirania ri ngenda guikarira giti kia maitu wa county ndukitie mami uria mwega mutheru nderete na ukristiano na akanyonia kuga ni sorry na kuga ni wega na gutia indo ciene na gwitia nie na kwenda kuheka gitio na kuhe mundu uri ungi gitio wonia andu aku aria marakunyita mbaru gacira karia ungienda mugere othe mekugera kau no ungimonia ati ciaca ciaku ni cia githuri ati no ni mukwenda gwika everything possible nigetha muyukie giti megugwika giconoko
ono gikayukie gite kiu ndugage ikarira no hote gukorwo gitungata no theru no kinyanĩru na turirikane atiriri ateti Ngai ndakomaga na ndathamaga hindi ya siasa ati sai tuikie mwathani rungu roriri ati ni tukamuruta wagia giti ungikoya giti ni ukavatara thayu na ni ukavatara Ngai ucio akumenyerere na guteithiririe guthamaka miakeo wa muikie rungu roriri ahota gukaregera kuo agikwira angikorwo ni wanyonia we no wihoteri witware wikorage na mathina mangi maingi utekwirigiriire Ngai aturathime na tuige wega na tuthio na mbere na wendo thengio ikaria kaunti ya Murang'a na gutiri undu tanganja tuthio na mbere na kwendana na kunyitirira nyanya njitagwo ithira muithirania baruthi waku urimi no guthio na mbere na gutetera kiheo giaku na yo witikire kundua maito waku mwega na njira ya kunjikiria kura. Asante sana. Thengio tukinya hau na tuthie mohoro-ini.